Mwaka muhetũku nirio president anĩrĩire itua rĩa guthondeka ruhonge rwa mwanya rwa kugacirithia ukuui Nairobi na niguo kunina thina wa muhatĩkano wa ngari ona gũbanga ũrĩa Nairobi ĩgũikara. Ruhonge rũu rwagĩrĩire kũmũrĩka kaunti cia Nairobi, Kiambu, Kajiado, Machakos na Murang'a na itanya inene nĩ gũtigĩrĩra ukuui nĩ wagacĩra mĩciĩ-inĩ ĩyo. No muteteri wa ihoto cia mũndũ wa Njirũ Gĩkonyo nĩariga gũthiĩ igoti-inĩ akĩregana na ikinya rĩa gũthondekwo kwa ruhonge rũu tondũ nĩ rĩkũnyihia igoti rĩa Nairobi. Maratathi-inĩ marĩa Ngabana Sonko aneanĩte igoti-inĩ kũhetũkĩra wakiri wake Philip Nyachoti, watho ũcio ti mwĩtĩkĩrĩku tondũ nginyagia mbunge ya kaunti ndĩamenyithirio ciĩgiĩ ũnyitanĩri wa thirikari nene na thirikari ya kaunti. Ningĩ Sonko aroiga watho ũcio ũrĩa watwarirwo mbunge-inĩ mwaka mũthiru ndũrĩ wahetũkio na ũguo bondi ndĩngĩthondekwo. Gĩkonyo athire igoti-inĩ akĩenda mũtaratara ũcio ũteanĩrio tondũ nginyagia mũingĩ ndũririo mawoni maguo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, niĩ njĩtagwo Inooro.